Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere ona kũnyitanĩra na ithuĩ na gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ gũikaranagia na ithuĩ gũtwenda gũtũcagũra wĩ wa bata mũno Ngai akũrathime na niĩ njĩtagwo Wangeci Kariuki tũkoragwo na Ndung'u wa Mbũrũ tabarĩra yarĩkĩra Thakame TV nĩ mũthĩgi wa rũrĩrĩ rĩu nĩ ikereka rĩa mũico rĩa gũkorwo tũgĩthomithia gũtonga tumana Wallace mũthĩ ndĩranyitanĩrwo na itongo nani nĩ ngũtonga kuma rĩrĩa ndekĩrire thuti maũndũ makwa matirathiĩ ũru na nĩ ngũgĩkũrehera nawe ũkorwo ũkĩmĩtĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo Bernard Ng'ang'a nĩwe CEO Homuka Investment. Bernard Ng'ang'a nĩwe CEO Homuka Investment. Me haha nĩgetha gũtũthomithia gũtonga ndageria kũmũria arenda gũtũthomithia gũtonga atĩa njĩra nyambe njikare o hau nani njoe karamu na karatathi nĩgetha akorwo agĩtũthomithia gũtonga. Homuka nĩ kũhurũka na niĩ kĩreke hurũke no mbere ndareke Ng'ang'a ambe atũgeithie atwĩre aumĩte kũ aikaraga kũ na nĩkĩ ekaga ũhoro waku Ng'ang'a. Ndĩ mwega mũno ndakũnyita ũgeni wauga ũkĩo tũthomithie gũtonga hamarĩtwa njĩtagwo Bernard Mungai wa Ng'ang'a na ndĩ mũikari wa itũra rĩtagwo Thĩka na nĩ niĩ CEO Homuka Investment na ũmũthĩ ndoiga thengiũ mũno nĩ kamweke kau ahe njarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV ndĩmũtarĩrie makinya marĩa mũndũ angĩhota gũkinyũkia onake akiume kĩrathi kĩrĩa gĩa thĩ akinye kĩrathi kĩu kĩngĩ nĩguo atonge koguo njoe karatathi na karamu oe karatathi na karamu nĩguo ngũthomithie ikinya rĩa mbere andũ matikoragwo na thĩna nĩ ũndũ wa kwaga kũruta wĩra na kĩo andũ nĩ marutaga wĩra na kĩo thĩna ũrĩa ũkoragwo ho nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo idea ũngĩũkĩra Kenyans nĩ okĩri a tene mũno Kenyans nĩ marĩ kĩo mũno tondũ ona ũngĩthiĩ kũrĩa mathoko-inĩ ũgũkora ta rĩu thoko iria cigũkũ nene bũrũri wa Kenya ũkorwo nĩ ta Marigiti na thoko iria ingĩ gũkĩrirwo ũtukũ mũno kũhingũragwo 11 takinyĩte thaa kenda andũ me kũndũ kũrĩkũ ũngĩthiĩ kũu thaa thita gũkĩhingwo nĩ kũhũrwo mahũragwo nĩ kanjũ arĩa twĩtaga kanjũ mahinge nwanyita ũguo nĩ kuonania atĩa mũndũ ũyũ okĩririe ũtukũ na ndarenda nginya kũinũ yona ni ũreciria njũkĩraga thaa cigana ningĩũka gwetha ũtonga kĩoguo the only problem nĩ idea na nĩkĩo gĩtũmire ngorwo ndĩ gũkũ station ĩno nĩguo twaranĩrie na inyuĩ tũnyitanĩre ndĩmũtare na kana ndĩmuongerere ũũgĩ ũrĩa mũndũ akĩkoretwo arĩ naguo. Idea ya mbere nĩ kũramata kĩrĩa wĩna kĩo no ũkorwo ũkĩgeria gwetha ũtonga no wĩ mũtongu no ndũrĩ wamenya kũramata kĩrĩa wĩna kĩo kũramata kĩrĩa wĩna kĩo nĩ kuga atĩa kugeria kũiga kanyamũ kanini kau waiga kũ kwaga kũira kĩrĩa wĩna onokorwo nĩ ciringi igana rĩrĩ rĩmwe haya ta rĩu ũngĩbara generation ĩrĩa ĩkuo nini ĩrĩa rĩu active ĩrahota gũthũkũma arĩa me age-inĩ ya kuma 20 to 50 iyo nĩyo mĩaka ĩrĩa mũndũ akoragwo active andũ acio me urban areas nĩ mahotete kuma rural magoka urban areas about 60%. The rest 40% ĩkũrĩa icagi-inĩ ciringi ĩrĩa marathũkũma rĩ maramĩra matatĩa haya mwanake kana mũirĩtu nĩ ararĩkirie kuma university na arĩkia kuma university na arakĩandĩkwo mũcara wake wa mbere rĩ kana mũcara ũrĩa kwambia kũheo rĩ ũkũmũteithia atĩa agũraga TV nene ekũgũra TV nene agũre gĩtanda acoke agũre nguo cia kwĩyonania no ũrĩa ũkĩhotete gũkorwo hau mbere hanini rĩ agathiĩ agakomba ngari nene mũno ĩna kĩgũrũ thutha kũu gwĩtagwo kũhahithia ya kũhahithia kunda maĩ rĩu rĩ tũgakomba ngari akagũra TV nene mũno agacoka agathamĩra handũ heho hena rĩtwa rĩu rĩ mbica ĩno yothe rĩ hau hena mahĩtia hatirĩ na mahĩtia
no rĩrĩ kwandĩkwo ti gũciarwo angeci witũ nĩguo kwandĩkwo ti kĩ ti gũciarwo haya na ũnini ũyũ waku rĩ ũkũrũ naguo nĩ wetereire harĩa mbere tondũ mũgĩkũyũ aigaga atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga ũnini tũgagĩũka ithuĩ twĩhũmũka tũgagĩkwĩra atĩrĩrĩ korwo no ũhote kũu ũraigua gũgĩtangathwo tũmĩgũnda rĩ ũngĩthiĩ kuo rĩ wambie kũiga tũbeca tũnini rĩ no ũhote kweherera rent ya kinyumba kiu kia landlord rĩu wakiuga ũguo na mũndũ arĩhagwo 15,000 rĩ ekũiga atĩa 15,000 he nyamũ ĩtagwo save as you earn ndũngĩ save kĩrĩa ũtonaga ũngĩ save kĩndũ kĩu kĩnini wonaga nĩ gĩgũkũhotithia okorwo nĩ ta okorwo nĩ kũrĩa okorwo nĩ kũrĩ na financial institutions nyingĩ na ingĩ itarĩ na hathara ta rĩu ũngĩthiĩ gwĩ SACCOs ũngĩingĩra kwĩ SACCO rĩ ndĩrakũrĩhia ranger fee kĩoguo tũbeca tũrĩa tũnini ũrĩkoragwo ũkĩiga tũnini ũrĩkoragwo ũkĩiga ũkĩnina kahinda kaigana ũna nĩ ũgũcoka ũkore andũ acio a SACCO makũhe mbeca SACCO yagĩrĩirwo nĩ kũheana 2 to 3 times mbeca iria wĩigĩte kũringana na regulation ya SACCO iregulĩtagwo nĩ Ministry ya Cooperative 2 to 3 mbeca iria wĩkĩte atĩa ũcĩvĩte kana ũigithĩtie kĩoguo wangecia gĩkorwo mũcara waku nĩ wa ciringi 15,000 ũngĩrega gũthiĩ gũikara nyũmba ĩrĩa ya 8,000 nĩguo wĩtĩkĩre gũikara nyũmba ya 3,000 utige kuhahithia andu na marĩtwa ma kũrĩa ũraikara tondũ ona tũkĩrereirwo nyũmba cia ndoro na no twagĩtũrire gũkũ ũragĩkĩra nyũmba ũkera mũndũ ũcio no nginya gũkorwo ta irori gũkorwo security njarĩ na mũcara no ũrĩa waku angeci wa 10,000 cigana 15,000 ũgerie kũnyita 3% ya mũcara waku nĩguo ndĩagĩrĩirwo mũcara waku ndwagĩrĩirwo nĩ gũkĩria 3% ndĩagĩrĩirwo nĩ gũkĩria nyũmba harĩa wĩikaraga mũcara waku ndwagĩrĩire kũrĩha makĩria ma 3% mũcara ũrĩa wĩikaraga nyũmba nĩguo ũhote kwĩ manage mbeca icio ũratigia nini rĩ wethe ha gũciga na nĩho ndakwa advice ũcige gwa SACCO tondũ gwa SACCO gũtirĩ na ranger fee haya gwa SACCO ona wanina 6 months ndũgetio security tondũ mũndũ ũyũ mũnini wĩna mĩaka 30 angĩgĩtio title deed ekũruta kũ nĩguo ona angĩgĩthiĩ gĩcagi kũrĩa aciari rĩ magĩtĩkĩra kũmũnengere title deed ĩrĩa ĩkuĩte mũgũnda wa family yothe matingĩtĩkĩra kĩoguo rĩ gũkũ nĩ ekũcoka aheo mbeca angĩkorwo nĩ ũkorwo akinyĩtie ciringi 50,000 ciringi icio 50,000 nĩkũheo 150 no aheo 150,000 athiĩ agũre buroti maguta athiĩ agũre buroti icio iretwo maguta amĩige buroti ĩyo rĩ ambe ahane tariganĩrwo nĩyo mwaka ũmwe o acio maramwendeirie rĩ acoke kũrĩ o amere niĩ buroti ĩno nyenderia ciringi 300 kana 250 nĩ ekũhota kwenderio buroti ĩyo ciringi 250 wow athondeke thĩinĩ wa mwaka ũmwe ciringi 100 rĩmwe gũtirĩ bengi ĩ mũhuro ũyũ wa riũa ĩngĩkũhe mbeca ta irĩkũ ta icio asa ni interest nĩguo wanyita tarĩu kwĩna andũ aingĩ mũno marathũkũma na angĩ magathiĩ makagwĩra tũhũthĩra rĩtwa rĩu mũndũ athigitha akagwĩra mbeca iria agwĩra agathiĩ agaciga nyamũ ĩtagwo fixed account tinahũra bengi
no fixed account iyo waiga mbeca wamba waiga we nduri undu wonete ungika na mbeca iriku icio nikio waiga kundu kuriku kundu ku ku wiga fixed account ri ni wiyuragia niki gitumaga wathie gucigira ugacikora niki kire gitumaga wathie gucigira ugacikora ri tondu o manyitire magikia ta kundira gweta igithie gucia ngiri iria cia kuigana ria 50 ri wathi waciga fixed account ri cioyagwo igathi kuonjorithia na nikio makuheaga mukana wa guciruta within a period of time eni nigetha ndukanagire mbeca icio nginya hindi iyo matingikunengera tondu makoragwo magiciciarithia niguo mbeca ici niguo kerwo atiriri ni ukongerwo ciringi ngiri 20 kiguo kanengerwo ciringi ngiri 170 niguo 170 we nawe ri ungikiuhiga ri ndungigika tao niguo nona mbeca icio urathie ukaruta ciringi ngiri 150 thutha wa mwaka umwe gacikora ciringi ngiri 250 niguo riu ni ikinya ria mbere mundu ucio ureita hacura ri ndagikinyukia tuthie ikinya gwa ikinya warisi tuma twambiriire gutonga watwira atiriri utige kwigurithia indo ni undu wa kuhahura utige guthi gukomba mbeca cia ngari ya kiguru na thutha nigetha umakie andu ari angi utige kugura utige guikara kundu ati nigetha kuragweteka nigetha wirage andu wikaraga halinga maka wikaraga ku utige gukenia andu wambe umenye kwandikwo ti guciarwo no ufutwo ukoro nethiete wega muno ucoke gicunje gia 3 gicunje gia 3 hari igana kia mushara waku ndukarihe nyumba ekiritie mbeca icio tondu oguo ni uru ni gukorwo ukihomithia na ucoke wethe mbeca cia gicunje kia uri save gicunje gia ki hari mbeca ciaku mbeca ciaku tukugite atiriri mbeca ciaku ri okay 1/3 uguo ni kuga atia 1/3 gicunje gia 3 aca 1/3 ya mbeca iria ciaku ri mushara uria waku ri ni kuga ni almost what tuge 100% mushara waku turari uhoro wa 30% icio ni cia kiriu okay I'm sorry ngejokere mwiroreri mushara ucio waku ri ugayanie maita matatu wa ugayanie maita matatu ri uguo ni kuga about 30% ri ugakorwo ugisave 30% ici ngiri okorwo nduri mwandike ri ni kabiacara uhuraga ri uka make sure 30% nicio irara ni biacara iriku haya 30% ici ngiri nicio ciaku cia mahuthiro cia mahuthiro riria wathi iguru wa 30% mwena uriku kana uriku ni ukugwa reke tukorwo tukioya thimu nigetha tukorwo tugithii na mbere na kwaraniria na andu na turathi na mbere na guthomithia andu gukorwo mugitonga na reke ngorwo twina Bernard Ng'ang'a na reke tuwe thimu imwe hello horo waku ni mwega muno turaria na ukuma mwena uriku aria na Njoroge ni kuma Naikuru uhoro waku Njoroge ukwenda kuria kiuria giaku umuthi kiriku ati kuria ni gucokeria ngatho ndo turehera mundu ucio muma nake ndakera muno ni ngatho ni ngatho okay thank ni undu wa kwirorera Kameme TV ona tidia wega tidia thayo reke ngoro ngioya thimu ingi ndikahe na thimu ingi hello turaria na ukuma mwena uriku uraria na Eunice Githogori kuma Rodiani Eunice Githogori Rodiani kuhana atia Rodiani kurega biu ni urathoma gutonga nawe ni ndathoma na riu kwenda kuria mugeni witu atiriri ni ndaigua riu ni ari horo wa percentage cia aria mandikitwo riu nao aria me biacara-ini ta ithuĩ ri niguo angituhe utari uriku tungihota atia gusefu nigetha ona ithuĩ tugitongere reke tukinyio hau ni egutwira Eunice
Thengio muno wa ngeci witũ. Nĩ ngatho mũno na tithia thayũ. Thengio. Ndikĩũĩ kana hakĩrĩ na thimũ ĩngĩ tũkorwo tũgĩthiĩ. Hello? Ũhoro wa gũtonga. Tũraria ũhoro wa gũtonga, tũraria naũ? Wangeci? Ĩyo. Nĩ ũhoro wa mathake gĩtwo Sabi kuma Naikuru. Sabi kũhana atĩa? Nĩkwega biũ. Ũmũthĩ tũrenda o gũtonga. Ũmũthĩ ndona mũrenda o gũtonga na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa mendete gũtonga. Tondũ andũ arĩa maugaga roinĩ tũingate biũ. Rĩu ngwendaga kũria mũtaaramu witũ wa mbeca. Niĩ ndĩ na wĩra. Hihi no njerwo nĩkĩ kĩambe ngĩkĩgũre ngari. Nĩguo gĩkeno kĩa ngoro yakwa gĩkĩiganĩre kana mburoti. Mũndũ oyaga rũni akagũra mburoti kana ngari kana oyaga rũni ũkaiga wĩra-inĩ ũkabuti wĩra. Nĩguo. Reke tuoe thimũ ĩngĩ ya mũico nĩgetha tũcokie ciũria. Hello? Hello? Tũraria na kuma mwena ũrĩkũ? Tũraria na Mĩrika wa Njiko wa Kĩgotho kuma Nairobi Jericho. Wow, kũhana atĩa Jericho? Na ũru. Tũtiagĩkena nĩ ũndũ wa kwaranĩria nawe mwana witũ. Ndĩrenda kũmenya ũhoro wa gũtonga. Ũkorwo nawe tũtonge hamwe tũtigũthĩna rĩngĩ ai? Ũrenda kũmenya atĩa? Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Ndĩna kabiacara gakwa rĩ. Na kabiacara kau rĩngĩ nyũmba ndĩrarĩha goro rĩ. Kanyũmba kau kabiacara kau gakwa ingĩhota gwĩka tondũ he kabiacara rĩngĩ ndĩnako ndĩrarĩha mbeca nyingĩ nyũmba ngiri 20 kĩndũ. Nĩkarahe mbeca reke njue nĩkarakĩheo ngiri 2 mũthenya. Niĩ no njũke gũtarĩrio ingĩhota kũiga atĩa nĩgetha ngahota kũiga kĩndũ. Nĩguo. No nginya tũtonge ũmũthĩ ikara o hau na nĩgetha tũcokerie ciũria icio. Reke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Tũgũkinyĩte twambĩrĩrie na andũ a biacara tondũ nĩo makĩhũra thimũ. Nĩ wakĩra ũhoro wa andũ arĩa andĩke. Biacara nao megũkorwo magĩka atĩa? Nake mũhũri wa biacara nini, biacara cia gatagatĩ-inĩ na biacara nene. Thiri ya gũtonga wĩ thĩinĩ wa biacara nĩ hũthũ mũno. Tondũ kĩndũ kĩa mbere o harĩa tuma nĩ kĩndũ gĩtagwo gũ-save na kũgĩa na discipline ĩyo ya gwĩtĩkĩra gũ-save. Tondũ mũndũ ũrĩa mwandĩke acaina rũni kũrĩa, rũni rũu rwake nĩruo rũrengagwo, akahota kwĩ-fix na kamũcara kau gake kanini. Nĩ kũbangĩrwo abangagĩrwo. We rĩu we nawe keki ĩ metha-inĩ nĩwe ũgwĩtinangĩria na ũrĩa ũgũkĩmĩgaya noguo gũgĩkorwo nginya future yaku ĩgĩkorwo ĩtariĩ. We mũrĩmi mũnini thĩinĩ wa biacara ithabu rĩaku wĩkage o mũthenya. Wa mbere biacara nĩ he kĩndũ gĩtagwo records. Ahũri a biacara aingĩ kũrĩa magũagĩra nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo records. Ũkamenya atĩrĩrĩ, indo ici ngũrĩte ona nyendagio na ĩyo nĩ koramu ya kerĩ. Koramu ya gatatũ nĩ mahũthĩro makwa. Koramu ya kana nĩ baida ĩrĩa warĩkia kuona kuma kwĩ biacara ĩrĩkũ. Tũcokere rĩngĩ koramu ya mbere. Koramu ya mbere nĩ indo iria ũgũraga, items iria wagũra na thogora wacio. Koramu ya kerĩ. Koramu ya kerĩ rĩ nĩ ũrĩa ũrendia indo. Wanyita? Ũrĩa ũragũra indo rĩ na ũrĩa ũrendia indo rĩ minus ũrĩa ũrendia indo rĩ ĩrakũrehere kĩndũ gĩtagwo profit. Nĩguo. Haya, profit ĩno nayo rĩ nĩ kũrĩ na expenses. Ta kũrĩha nyũmba kũu ta rĩu ũguo mwĩbarĩri wa Gĩkũyũ TV ndaigua akĩgweta ũhoro wĩgiĩ kũrĩha nyũmba. Nĩ kũrĩ na kũrĩha nyũmba, hihi kũrĩha facility maĩ na thitima, nawe gũkĩrĩha. O mũndũ nĩ ekwĩrĩha. Nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo biacara yaku ĩgĩkũrĩha. Baida yagĩrĩire gũkorwo ĩkĩrĩha ĩkĩgũra baida yagĩrĩire gwĩka atĩa? Baida yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩkĩrĩha expenses, mahũthĩro maku. Mahũthĩro ma biacara. Ma biacara. Ta facilities, transport, indo icio nĩ transportirwo, indo icio nyũmba ĩno nĩ ĩrĩhagwo. Nĩ wanyita? Nĩ tũrĩhaga maĩ, na mũndũ wa nyũmba, nĩ tũrĩhaga thitima, na mũruti wa wĩra. Na mũruti wa wĩra.
maundu macio mothe koguo muruti wa wira niho urerihira angikorwo biacara ni yaku haya niguo no ino ingi yuke muruti wa wira we mwenyewe ko biacara ni yaku ri ni wagiru ni kwiriha wagire kwiriha atia haya kwiriha ri haya kuringana na mathabu maria mekuo riu ri kwiriha ri wagiru ni kuoya about 10% ya profit. Tutaraga 20 to 20% ya profit ili ora make. Wagiru ni gukorwo wi mushara waku. Ungihingica woe makiria ma woe mbeca nyingi kwi mushara waku ni biacara wahinyiriria mwena uriku ucio wa profit kioguo ni urithie wikore ati stock yaku no kurithie igicokaga thi no riu stock iragicoka thi angikorwo ithe profit tio turaria ndwiri ungiria makiria ukaria nginya stock niguo aya ungiakubara wega ni ukaremwo ni kuriha andu a wira niguo haya nyumba iri urarutira wira ni wagiru ni kumibara muno ndigakorwo ni wirakuwa mbeca ciaku ciothe cia profit ikorwo irakuwa gasehemu kanini kindu urahota kuriha na ugakia gukorwo kifeel niguo uhote kuenjoy biacara iriku iyo yaku na riu ri twatigaria ndagika nini muno tukorwo tukirikiriria ndagika ta 5 riu ndirenda uthie ukianda ukirikagiriria riu tuga thiri imwe ni kuiga gwa sako kugura kamugunda gukorwo utekuria profit ya biacara yaku haya ni hari na riri ni hari na mundu ungi ureciria gwetha guikaro instead ya guthie kuoya mortgage mortgage ni kuaga kahinda karaya muno kuriha ni kaba mundu ucio riria athiete akagura athiete akaingira sako toguo twagweta aingira sako agathie asivite na sako kahora handu ha guthi kuoya mortgage kana haguthie kuoya mortgage kana agathie kuri kambuni icio iraka like due homoka investment twina nyumba citu turakira andu ungiuka usaine agreement na ithui no igutware wega gukira riria uratindikwo ni kindu gitagwo mortgage tondu mortgage ni ikaraga kahinda karaya ihinyiriirie mundu aturite akinyitithie maguru hari ari atangihota gukura mbere kana acoke na thutha akahana ta huirubaro haria igagwe karugamaku no itindikirwo niguo turikiririe tukirikiriria mwiroreri wa Kameme TV ithue twi kundu gwitagwo Thika na nikuo homoka investment wobici citu cire ungibatara guka kuri ithue twarangie maundu meri matatu no uke nyumba itagwo Witeithie house thiini wa barabara itagwo kwa Menikuruma Street 4th floor room number 402 ni ndacokia ngatho muno ni undu wa kuguka na ni undu wa kwaraniria na mbeu njithi muno ni undu wa kumatara nigetha kuri andu mendete kuganwa muno ni andu gukorwo ugiikara maica matari maku na thutha-ini wambagia kuga serikali saidia na ni withi waku akorirwo ugika ni wega andu na tokoro ngicokerera mundu muno tiga kwigerekania tiga kugura indo nigetha utamburwo tiga guthama tiga guthi kwi nyumba ati nigetha wonagwo umaga kundu kuhana ati muturire waku nduracoka na thutha na kwandikwo ti guciarwo kana biacara yo yaku nduikane gutura ni wega kwigagira muthithu na nigetha muthenya wa rucio ugakorwo na muthenya mwega ni ngatho muno ni undu wa guka na ni undu wa kwaraniria na ithuĩ.